Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka nĩma ũyũ mwanake ndarĩ mũtwe mwega. Samidoh nĩ akorwo akĩ-risk gũcoka Kenya despite gũkorwo rũhonge rwa borithi nĩ rũrethana nake kũrĩa rũrutĩte warrant of arrest. Samidoh aingĩra bũrũri-inĩ ũmũthĩ rũcinĩ na nĩ akorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩ-risk coming back. Samidoh akoretwo akiuga we ndaretigĩra na nderehitha na gũtirĩ watho aunĩte kana athiĩte mũgarũ waguo, koguo we ndarona bata wa kwĩhitha, agĩkindĩra na kuga we gũtirĩ mũndũ ahĩtĩirie. Samidoh arauga Kenya nĩ mũciĩ na we ndangĩhitha na kũingĩra mũciĩ gwake, akorwo agĩtarĩria gĩtũmi gĩake kũingĩra ndege hwaĩ-inĩ nĩguo aroke kũingĩra Kenya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Samidoh arauga auma na ka emergency na nĩkĩo akorirwo na itũmi cia gũgĩcoka Kenya, na maya mothe akorwo agĩtarĩria kũrũria wa Kũrũria TV. Rĩu ndũrenderio guoya? Rĩu tũgwĩka atĩ nĩ tũgũkĩũra bũrũri witũ kweri tũgatigĩra ũ? Koguo ndũrainaina? Aca. Gũcoka ona ndĩna kĩndũ kĩnene mũno harĩrĩirie, by the way. Mweri wa kanana, mweri 9 wa kanana, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka kanene mũno. Ũguo no nginya tũcoke mũciĩ. He hĩndĩ kũratuĩkĩte atĩ nĩ ũtĩrĩte wĩra na nĩ ũrethanwo nawe, rĩu wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ndoĩ kana hihi nĩ maragĩethana nawe wĩ gũkũ. Ndiagĩũkire gũ prove ndiakĩũrĩte. Nĩ wahoete rũtha? Ĩni, we wakĩonire ndahoete rũtha. Wonire? Ndĩroria kana Wonire? rũtha nĩ wahoete. Gũtirĩ mũndũ ũtonire ndahoete.